Tukire na mundu gwitwo Cyrus Ngure, aumire Gikomba, ni MCA uria uhana governor. Cyrus. Ti mũru mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega. Ĩĩ. Ĩĩ. Umire mwena ũrĩkũ? Nyumire o gũkũ Nairobi. Ehe. No gwitũ nĩ Nyĩrĩ, Mũkũrwe-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Rũngĩ. Ĩĩ, wodi ĩtagwo Rũngĩ. Rũngĩ? Ĩĩ. Nyĩrĩ? Nyĩrĩ. Rĩu we wĩ MCA kana wĩ governor? Niĩ ndĩ MCA. Ngacokia ngatho bwana Ngure mũno nĩ ũndũ wa waku gũka. Na niĩ ndakuona rĩa mbere ndairirwo nĩ MCA, ngiuga ndiũĩ mbica ya MCA ĩrĩa ngoragwo nayo ĩkoragwo ĩhana atĩa, no nĩ wĩigĩte na gĩtĩo ona ngwĩciria gĩkĩrĩte kĩa governor. No ambe ũgeithanie kamera namba 1. Andũ a gwitũ Nyĩrĩ, nĩ ndamũgeithia mũno, ndĩmwĩre ndĩ gũkũ Kameme na ndĩmwĩre wĩra no tũraruta, na njoke ndĩmwĩre niĩ njĩtagwo Cyrus Ngure wa Kaguĩ kuma itũra rĩtagwo Mĩhũtĩ, Rũgĩ Ward. Kũrĩa Nyĩrĩ. Kũrĩa Nyĩrĩ. Ngure, ũtanakinya gũtuĩka MCA wa Rũgĩ rĩ, no rĩa mbere nĩkĩ gĩatũmire ũtuĩke MCA wa Rũgĩ? Niĩ reke njuge ndietĩtwo nduĩke MCA, ona ndirĩ ndeciria gũkorwo ndĩ politician. No gwĩtwo ndetirwo, na ndetirwo nĩ marehemu ũgwĩtwo Ndiki wa Thika, tũthiĩte kũmũtwara kũrĩa Mũkũrwe-inĩ akĩ launch studio. Na rĩrĩa twathire kĩwanja kĩrĩa alonchaga kĩa Kĩrĩti kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, nĩ twathire kĩwanja-inĩ na tũrĩ andũ aingĩ mũno. Na rĩrĩa twarĩ kũu, rĩrĩa ndarũgamire kwaria, tondũ nĩ etire andũ arĩa mokĩte makĩrũnci ũhoro ũcio, rĩrĩa ndetirwo ngeithanie, andũ othe manjĩrire, "We nĩwe tũrenda ũtuĩke MCA." Wow, nĩ ũndũ wa maũndũ wamwĩkĩire kana nĩkĩ? Nĩ ndamekĩire maũndũ maingĩ, tondũ nĩ ndambĩrĩirie kũheana ma wheelchair, ngĩheana. Ona ũtecirĩtie gũtuĩka mũteti? Ona itecirĩtie gũtuĩka mũteti, nĩ ndaheaga andũ ma wheelchair, andũ arĩa disabled, nĩ ndaheanaga mĩkwanjũ ya athuri aya akũrũ, na nĩ ndaheanaga indo ingĩ ciĩtagwo walking stick, na nĩ ndaheanaga kĩndũ gĩtagwo, nĩ ndaheanaga nyamũ ici ciikaragĩrwo nĩ andũ magĩthiĩ kahinda. Nĩ watungatagĩra arwaru? Nĩ ndatungatagĩra arwaru. No Cyrus Ngure rĩ, Yes. twambĩrĩrie Gĩkomba. Wĩ mwana wao, wa nyina wao na ithe wao? Niĩ ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo Mĩhũtĩ, handũ hetagwo Mũkũndũ kana Gaturi, na ndũ wa mũthuri wĩtagwo Patrick Kagwe Kagũtha, nĩ erĩgĩte gwĩtwo, Aro mama. na mũtumia wĩtagwo Gladys Wambui wa Kaguĩ, nĩ erĩgĩte gwĩtwo. Koguo acio nĩo manjiarĩte, na twaciarĩtwo tũrĩ andũ 9. Uu, hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo. Airĩtu 5, airĩtu 4 na anake 5. Ĩĩ. Mũgĩkũra mũtũrĩre ũhana ta mamu wanyu na baba wanyu nĩkĩ mekaga? Mami na mũthee, mũthee mĩaka ĩyo yarĩ hau kabere, nĩ mũndũ wonete mbere, tondũ nĩ mũndũ warĩ mbere kũgũra mbathi Nyĩrĩ. He, we warĩ wa kũndũ kũnene. Koguo nĩ tuonete na hau kabere, no nĩ gũkĩrwo njĩragwo tondũ ndiakĩrĩ mũciare. My brother arĩa akũrũ nĩ manjĩraga, na kuma hingo ĩyo mũthee wakwa nĩ ambĩrĩirie gũkorwo arĩ wa biacara, agĩũka Nairobi na arĩ na mũkawa harĩa Nyamakĩma, ndingĩririkana ũrĩa wetagwo, no nĩ ndirikanaga harĩa ndamũkorereire e biacara-inĩ. Nĩwe wa mbere gũkorwo na biacara marĩ athuri angĩ a Kiambu, kũrĩa mũkawa wetagwo December, kũrĩa Thika. Koguo hau nĩho ndamũkorereire. Koguo nĩ mũthee wonete kabere. Nĩ mũthee wethũkũmagĩra. Wethũkũmagĩra. Nake maitũ arĩ na kamũkawa harĩa Bama, kangĩ aigĩirwo hau nĩ mũthee. Koguo no mũndũ warĩ wa Nairobi tene. Na rĩu rĩ, tondũ rĩu ndakĩona mũtũrĩre waku warĩ mwegega ĩ, ndũgũthiĩ na ũtonga ũyũ, no gũcoka ũingĩre Gĩkomba gwĩka atĩa? Kahinda kau mũthee, ngwĩciria tondũ ndathomete nĩ athuri arĩa marĩ hau kabere, koguo biacara yake ndĩathire wega, nĩ athire akĩgwa thĩ. Na agwa thĩ, nĩ macokire gũthiĩ na kũrĩa gĩcagi. Mathiĩ gĩcagi makĩambĩrĩria kũrĩma. Rĩu koguo ithuĩ tũrĩ anini nĩ kũrĩma marĩmaga, na ithuĩ twathomithirio na kahũa, koguo hatiarĩ mbeca ingĩ tiga cia cia kahũa. Kahũa. Na rĩu kumanagia na hau twarĩkia gũthoma, na no ikuigua twakĩrĩ andũ aingĩ, andũ 9, koguo mbeca ciakĩrĩ o hinya mũno kuoneka. No ndarĩkia cukuru niĩ nĩ ndeciririe njũke o Nairobi oro ĩyo, njũke ndĩcarĩrie maica mega. Na kahinda karĩa twokire Nairobi, nĩ ndirikanaga ndokire na mbathi yetagwo Kĩrũga, yarĩ nĩyo yakuaga andũ kũu, nĩyo twokire nayo. Nairobi hĩndĩ ĩyo gũka kwao, na nĩ wokĩte rĩngĩ? Hĩndĩ ĩyo Nairobi nĩ ndokĩte tene mũno na my sister. Rĩrĩa ndokire Nairobi kahinda kau, twokire na mbathi ĩyo na twokire Othaya, tũkĩũka Mũrang'a, tũgĩũka tũgĩkinya Nairobi. Twarĩkia gũkinya Nairobi, ndokire kwa mũndũ warĩ my neighbor hau mũciĩ haitũ. Wa hĩndĩ ĩyo ũcio nĩ mũndũ wonete mbere, tondũ we arutaga wĩra, arutaga wĩra. Ũgũka gũikara kuo? Ĩĩ, ndokire gũikara kuo. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa andũ mendanĩte, tiga thikũ ici maramenana. Tiga ta rĩu. Na ndoka ndaikarire gwake harĩa Westland. Na hĩndĩ ĩyo Westland gwakĩrĩ kũndũ gwakĩrĩ gũthaka mũno, tondũ arĩ 1990 90 around there, 1990. Na kahinda kau twoka kwa mũthuri wetagwo Kagiri, mwanake wake twathomaga nake, twathire tũgĩikara gwake. No nĩ ndirikanaga kahinda kau twoka twaingĩra nyũmba yake, nĩ ambĩrĩirie, tondũ nyina wa mwanake ũcio aikaraga gĩcagi, rĩu we nĩwe waikaraga Nairobi na arutaga wĩra Jogoo House. No tondũ nĩ mũndũ warĩ mũthomu, twanyuaga cai, tũngĩatigire gĩkombe, twakoraga nũti andĩkĩte agaikia gĩkombe-inĩ. Na mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga ũrĩa atwĩrire, tondũ atwĩrire tũgĩkora okire twĩ toro, agĩtwĩra, "Rekei ndĩmwĩre, mbeca ciarekio macakũ na makũnia nyingĩ biũ, taumai mũthiĩ mũkarore." Na ithuĩ tondũ twakĩiguire mbeca rĩ, twĩna cani yake rĩ, no kuma twaumire tũkĩanjia ihenya. Kwanza twathire magũrũ, twaumire Westland magũrũ, tũgĩũkĩra nĩ wakĩmenya Misiam, tũgĩũka ũguo nĩ ithuĩ acio Norfolk, tũgĩikũrũka. Mũkuĩte handũ ha gwĩkĩra mbeca? Ĩĩ, tũkuĩte nginya mbagi, tondũ twakĩrwo mbeca iria ciaitwo mũno nĩ nyingĩ mũno. Na kwa kinya Machako, twakinya Machako country bus, tuorie kana kwĩ mbeca, tondũ twambĩrĩirie kũria andũ arĩa mendagia thwiti kũu, tũgĩkĩmoria mbeca ici twaigua ciaitwo gũkũ ciĩkũ, no gũtirĩ mbeca twagĩkorire. Twacokire tũrakarĩte mũno, no tũtiamenyaga ũndũ ũrĩa tũrerwo tume tũgacarie wĩra. Endaga kũmũbundithia mume mwĩ Tũthiĩ tũgacarie wĩra, no ithuĩ tũtiamenyaga nĩ kwĩrwo tũrerwo tume tũgacarie wĩ. Koguo twacoka twamũria, "Ai, tũtinakora mbeca mũthee." Atwĩrire, "Kandũ amũrĩ akĩgu atĩa? Ndĩramwĩra mume mũgacarie wĩra." Na kumanagia na hau nĩ tweciririe mũno, tũkĩrigwo mũthuri ũcio ũrĩa atwĩra nĩ wega tume nyũmba. Na nĩrĩo kahinda kau ndathire handũ gathoko getagwo Uhuru Market, ke harĩa Jogoo Road. Ndakona. Hingo ĩyo nĩrĩo twambĩrĩirie kwendagia T-shirt, tukagĩra T-shirt gĩkomba, tugaciĩka atĩ tukahũra bathi, twahũra bathi tugacianĩka hau, tũkĩanjĩrĩria kwendia. No Ngai nĩ mwega, tondũ o tũgĩthiĩ na mbere oro ũguo nĩ twahotire gũkorwo tũkĩendia T-shirt icio cia kamera na igĩtũma Hĩndĩ tũhote. Ĩyo rĩ, mũkũruta capital nũ ũkũmũhe? Capital ĩrĩa twarĩ nayo, niĩ nĩ ndirikanaga ndaheirwo nĩ maitũ ciringi 3000. Nake akĩheo nĩ ithe ciringi 2000. Twambĩrĩirie capital na 5000, tũkĩingĩra gĩkomba, tũgĩ nguo iria ciarĩ njega, tũgĩũka nacio hau Uhuru Market na tũgĩcaria kawanja. Koguo twatũrire hau mĩaka mwaka ta ũmwe na kĩndũ, na twarĩkia kuma hau Ngai akĩhota gũtũma tũhote gũthiĩ tũkagũraga mũtumba mũgima rĩu wa T-shirt, tũgoka tũkahingũrĩra Uhuru Market, na Ngai agĩtũrathima tũkĩhota gũkorwo kahinda kau nĩ twahota ningĩ kuona kĩwanja kĩngĩ gĩkomba, tũkĩambĩrĩria kwenderia nguo Hĩndĩ ĩno nĩ gĩkomba. Mumire kũrĩa Westlands na mwethera kanyũmba karĩa Hĩndĩ mũraikara ĩyo kũu? Tũtiumĩte hĩndĩ ĩyo, tũrĩ o Westland, no kahinda-inĩ kau na ithuĩ tondũ twakĩrĩ o anake anini, ikeno ciarĩ nyingĩ mũno na ũkĩhota kuona atĩ nĩ ũrona tũbeca tũnini. Koguo kahinda kau nĩ twambĩrĩirie gwĩciria ũrĩa tũngĩhota kuma itũra rĩu rĩa Westland, tondũ tũtikĩhota gũikara na mũthee hau. Na mũthee nake no arageria gũtwĩra ĩ tũkĩehere tondũ hakĩrĩ na ciana ingĩ thutha. Koguo nĩ twahotire tani mũno mũno mũno, niĩ nĩ ndahotire kũgeria ũrĩa ndingĩhota njehere itũra rĩu, na kahinda kau nĩ twathire kũndũ gwĩtagwo Donholm. Tũgĩthiĩ tũgĩcaria kanyũmba ka mabati harĩa Caltex, handũ twaikaraga na hau thutha harĩa he betũrũ ĩ hau. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ nyũmba ciakĩtwo hau cia mabati, nĩcio twaikaraga. O, karumu karumu bĩ. Kamwe karu ĩĩ. Na twaikarire hau kĩndũ mĩeri 6, na rĩu twakiuma hau tũgagĩthiĩ Uhuru Market na Gĩkomba. Nyũmba rĩu, kanyũmba mũrarĩha mbeca cigana? Hĩndĩ ĩyo twarĩhaga ciringi 250. Au. Ĩĩ. Rĩu mũkuma hau mũthiĩ Gĩkomba? Rĩu tũkiuma hau tũgĩthiĩ Gĩkomba, tũkĩambĩrĩria rĩu kũhingũra, tũrahingũraga mbĩrũ ĩmwe, tũkĩambĩrĩria kũhingũra mbĩrũ ta ithatũ kana inya. Ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ, bwana Ngure. Thaa ici tondũ nĩ nyonaga anake acio makoragwo makĩendia iratũ, amwe makoragwo makĩendia T-shirt, kũrĩ andũ maratwĩrorera na njĩra nene mũno Gĩkomba thaa Nĩma. ici, matwĩroragĩra mũno mũno na matwendete. Ndĩrenda ũmere tu thiri ĩmwe ya gũtorania na thiri ĩmwe ya gwĩciria meciria ma kwandandũka. Thiri ĩmwe nĩ ĩrĩkũ? Kamera namba 1. Thiri ĩmwe ndingĩmahe, ndũkone tũbeca tũu tũnini tũu tũciringi 200 twĩ tũnini mũno. Ciringi ĩyo 200 no ĩyo noyo wagĩrĩire gũkorwo ũkĩonjorithia, kana wendagia thwiti, kana wendagia matunda, kana wendagia kĩndũ gĩothe wendagia, ciringi ĩyo nĩ ĩthiaga ĩgaciara. Bata nĩ kũ make mbeca ĩrĩa wona, kana nĩ ciringi 1, ũga save. Tondũ ithuĩ twambĩrĩirie na ciringi 5,000. Na ngiri icio ciringi ithano, 5,000 nĩ gũkomberwo twakombeirwo tondũ nĩ kũheo twahetwo, no Ngai nĩ ahotithirie gũtũhotithia tũthiĩ na mbere na tũhote gũkinya harĩa tũkinyĩte up to now. Nĩ ũndũ wa discipline. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa discipline, tondũ ona tũrĩ andũ anini ũguo no twahotire kũiga mbeca icio cikĩhota tũgũre mĩtumba. Ona nĩ twathire ũguo tũkĩambĩrĩria kũgũraga mĩtumba pickup ng'ima. Tũkahota gũtwara kuma gũkũ tũgatwara kũndũ gwĩtagwo Njabi-inĩ, tũgatwara ndũnyũ njerũ, tũkauma hau tũgathiĩ Naivasha, thoko ya Naivasha town. Ona ta thaa ici ndingĩthiĩ thoko ya Naivasha nĩ manjũĩ. Arĩa matũraga kũu mendagia, tũgathiĩ tũkamenderia na kamera ciothe, tũkamenderia. Na nĩ twathiaga nginya Naivasha taũni hĩndĩ ya thoko, tũgathũkũma ona ciringi 100,000. Ala, kaĩ thoko ĩ mbeca ũguo? Ĩ mbeca mũno. Ũgũikara Gĩkomba nginya rĩ? Nĩ twaikarire kahinda ga Gĩkomba, tondũ ona nĩ ndirikanaga mheshimiwa Simon Mbũgua, twatũraga nake akĩendia iratũ nake kũu. Simon Mbũgua endagia iratũ? Simon Mbũgua ũyũ wonaga waka warĩ Simon Mbũgua wa Kamũkũnji. Angĩũka hano akwĩre twatũraga nake Gĩkomba. Ala. Twendagia nguo, niĩ ngĩendia nguo nake arendia iratũ. Kwanza ona agũraga T-shirt hakwa. Rĩu rĩ, Mbũgua agũtigirie kũu? Mbũgua andigire kũu, no ti onakorwo nĩ andigire nĩ kahinda kanini, tondũ kahinda kau twendagia nguo no rĩo Ngai acokire. Ningĩ nĩ ndirikanaga mũndũ ũrĩa wandeithirie mũno nĩ Maina wa Kamanda. Ala. Maina wa Kamanda ũyũ wonaga, na mũndũ wĩtagwo Ole Magero. Hĩndĩ ĩno, bwana mheshimiwa Ngure, wĩ thĩinĩ wa Gĩkomba rĩ, Ĩĩ. Nĩ meciria marĩkũ magũkaga? Nĩkĩ kĩnene nĩ haha hanene wonaga? Nĩ ndonaga kũnene mũno, tondũ nĩ ndonaga Ngai angĩndathima oro ũguo twathiĩte na mbere, na nĩ twathire na mbere. Meciria makwa marĩ ũũ, tondũ ndendagia mbĩrũ igĩrĩ kana ithatũ, ngĩkinya ngĩendia ithano, ngendia 10, ona kũrĩ handũ hakinyire ngĩendia 20, ona ngĩandĩka andũ. Ndarĩ na andũ makĩria ya andũ 15 ndandĩkĩte kũrĩa Uhuru Market. Nĩ ndarĩ na andũ ta atatũ ndandĩkĩte kũu. Tũgacoka nĩ twandĩkĩte andũ Gĩkomba andũ ta atano. Koguo nĩ ndahotete gũkinya nĩ nyandĩkĩte andũ akwa, koguo Hĩndĩ ĩno wĩna family? Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ family. Ndarĩ o nyika. Warĩ o kijana barobaro. Ndarĩ o kijana. Ĩĩ. Yes. Waumire Gĩkomba nĩkĩ na wathire kũ? Gĩkomba kĩo na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire nyume Gĩkomba, biacara tikuga yarĩ njũru, no ningĩ mũndũ arĩ gũkinya handũ hangĩ, nĩ ũkũmenya ũngĩkinya handũ onakorwo Gĩkomba no twathiaga na mbere, nĩ ndakinyire gũkinya kwenda kwehera bũrũri ũyũ wa Kenya. Na tondũ my brother marĩ na kũrĩa Rũraya, na nĩ manjĩraga nĩ kũndũ kwega, na kahinda kau ndĩrenda gũthiĩ Rũraya, my brother nĩ ageragia gũtũma mĩtumba oro ĩyo, nĩ andũmaga onake yake. Tũkamĩendia na container kũrĩa Gĩkomba. Koguo wĩra nĩ wathire ũgĩkũra. Rĩu ngĩona onani no nyende gũthiĩ na kũu, thiĩ nyambĩrĩrie Ũigue ũrĩa gũcirehe. Maiguaga onao. Njigue ona ũrĩa maiguaga. Ĩĩ. Ũgĩgĩthiĩ. Na rĩu ngĩgĩthiĩ, na ndagĩthiĩ gwakinya kũrĩa, ndeciragia maica nĩ magũgĩkorwo me mathaka Nĩ mũno. inyuĩ. Mathaka nĩ atĩ ũgũkora maica nĩ mega mũno, no rekei ndĩmwĩre, maica Amerika ti mahũthũ. Twĩre, twĩre. Reke ngwĩre, tondũ twakinya, wĩra wa mbere ũrĩa ndambire kwandĩkwo warĩ wa gũkama ng'ombe. Kaĩ Amerika kwĩ ng'ombe? Amerika kwĩ ng'ombe nyingĩ mũno. Ona ndikaba ũngĩaikarire Gĩkomba. Ona nĩ kaba ndingĩ, ona nĩ ndakinyĩte handũ ngoria nĩkĩ ndagĩrire. Atĩ director witũ aroria atĩrĩrĩ, wakamaga ng'ombe ciaku? Ndakamaga ng'ombe kũndũ ndandĩkirwo mũgũnda-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Seattle, Washington, kũndũ DC. Ehe, Seattle, Washington, ĩ harĩa hakuhĩ Canada. Kũndũ wĩra wakwa wa mbere ndatwarirwo kũndũ macamba-inĩ, tondũ nĩguo wĩra ũrĩa ndakĩonire wa mbere. Na wĩra ũcio wa mbere nĩ wanstressire mũno, tondũ na kũrĩa ndatwarirwo gũtiarĩ network ya thimũ. Koguo ona America andũ matigecirie atĩ kũndũ guothe ona kũu onakuo kũhana o gũkũ, gũtirĩ bara, kũndũ gwatemagwo ngĩ andũ kũu ndathiĩte kũruta wĩra. Mwene ũcio, mũndũ ũcio wanyandĩkĩte, wĩra wake warĩ wa kũhanda mĩtĩ na gũtema mbaũ. Rĩu rĩ, gũkũ ng'ombe cia gũkũ rĩ, na ũgũciarĩria Gĩthũngũ na watiga ngunũ kwanyu? Ngwĩciria kũu ciaragĩrio Gĩthũngũ, tondũ ngĩmĩarĩria Gĩkũyũ ndĩngĩigua. Ngwĩciria nĩ kũmĩruma ũramĩruma. Wawoire atĩa? Nĩ wamakire? Nĩ ndamakire mũno, tondũ niĩ ona ndonaga ngarigwo atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ ndagĩrire Amerika? Tondũ Amerika niĩ ndieciragia, tũkĩiguaga nĩ kũndũ kwĩ mawĩra ũndũ warĩ mega gũtuĩkana mũno na nĩ athũngũ ambie kũneo golden madola. opportunity, madola. No reke ngĩkwĩre, Amerika ũtarĩ mũthomu no ũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. No nginya ũcoke cukuru, kana ona wauma wĩ gũkũ wĩ mũndũ wa university, no nginya ũcoke cukuru. Rĩu ũngĩkorwo kũrĩa ũtathomete, nĩ ũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Reke ngwĩre, nĩ tuonire mathĩna, tondũ rĩrĩa ndandĩkirwo itũra rĩu ndandĩkĩtwo, kũu gũtiarĩ andũ, tondũ itũra rĩu nĩ raigua nĩ mũndũ ũcio arĩmaga mĩtĩ, akahanda mĩtĩ, ahanda mĩtĩ akendia mbaũ. Na rĩu ũkĩmenye ndandĩkĩtwo gwake mũciĩ mena mũtumia wake na ng'ombe ngĩkama. Kũrĩ na nyamũ ingĩ ciĩtagwo fox, nĩcio twĩtaga gũkũ ngũcũ. Na tondũ ndĩrokĩra ũtukũ thinacara nĩgetha ngame ng'ombe o ũrĩa tũkamaga gũkũ. Wakamaga ũũ? Ĩ, ũgũkama ũũ, tondũ nĩ macamba-inĩ. Ndakamaga na moko. Ng'ombe cigana? Arĩ na ng'ombe ithatũ. Ici ingĩ ciarĩ mandume. Rĩu koguo ng'ombe icio ithatũ, tondũ ona kũu itũra rĩu ndarĩ rĩtagwo Anamkolom, ũngĩ Google no wone kũrĩa Seattle. Koguo itũra rĩu nĩrĩo ndarĩ, na rĩrĩa ndakamaga ng'ombe ngĩthiĩ gũkama, tondũ harĩ handũ harĩ na rũĩ, nĩrĩo ngũcũ ĩgũka, nginya ngĩita iria ngĩũra mũno, njugĩte rĩu gũkũ rĩ, nĩkĩ ndagĩrire? Gũtirĩ itathekagwo. Inyuĩ mũtindaga mũgĩthumbũra andũ a Amerika nga tuma pesa, tuma dora, na mũndũ nĩ gũkama arakama. Mwendaga marute mbeca kũ? Haya, ũgũkama nginya rĩ? Nĩ ndarutire wĩra kũu thutha wa kĩndũ mweri ũmwe, no mweri ũcio ũmwe ndonaga tarĩ mwaka mũgima. Oh my God. No nĩ ndahotire, Ngai nĩ ahotithirie kũhota kuona mbeca cia gũthiĩ cukuru ya gwĩka nursing. Na Ngai Nĩkĩ gĩtũmaga andũ othe mathiĩ America meke nursing? Kĩrĩa gĩtũmaga andũ meke nursing, tondũ noguo wĩra ũrĩa mũingĩ ũngĩheo, na noguo wĩra ũrĩa ũngĩoneka na ihenya, na noguo wĩra ũrĩa ũkoragwo ũregetwo nĩ Americans. Oh my God. Rĩu kwoguo wĩra ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ mũingĩ, na ũrĩa ndingĩra andũ ona arĩa me nurse gũkũ, niĩ no ndĩma encourage mathiĩ na kũu, tondũ wĩra ũcio wĩ mbeca. Matigũkama. Matigũkama, tondũ weka wĩ nursing, umĩte gũkũ wĩ nursing, Nĩ megwĩtĩkĩra ũthiĩ maratathi kũrĩa- maku. Ũngĩthiĩ kũrĩa nĩ ũgũthiĩ ũthiĩte cukuru ũthome nursing nĩgetha wambĩrĩrie wĩra ũcio. Ũgũcoka gũcoka atĩa gũkũ, mheshimiwa? Rĩu ndaikara kũrĩa ta mĩaka 13, nĩ ndeciririe nĩ ngwenda gũcoka, na rita rĩakwa rĩa mbere gũcoka Kenya rĩarĩ 2004, rĩrĩa ndokire kuma na kũu, na nĩ kahinda karĩa Kibaki akĩrĩ president. Na ndoka ngĩona bũrũri nĩ wagĩrire, ti ũrĩa twaũtigire. Na kahinda ga gũcoka Nĩ ndonire gũkũ rĩu no nyende gũcoka, tondũ niĩ ndendete mũno gũkorwo ndĩ mũndũ wa biacara. Nĩguo. No akĩiguo harĩa kabere nĩ ndambĩrĩirie biacara, koguo ndaiguaga mũno no nyende gũcoka nyambĩrĩrie biacara, tondũ na gũthiĩ nursing ndiathire nĩ kwenda. Nĩguo. Ndathire nĩ gũkorwo atĩ Nĩgũbocwo, ndũrenda gũkama. Ĩĩ. Utaki kũkamua. Ĩĩ, nĩma. Koguo rĩu ngĩcoka 204, na ndacoka 204 ngĩona kũndũ gũkũ nĩ kwega na no hote gũthiĩ ningĩ njoke. Ndacoka na kũrĩa thutha wa mĩaka ta 3 nĩ ndacokire 209, kuma 204 I think I came back on 209, na ndacoka 208, sorry, 208 ndacoka, rĩu ngĩgĩũka gũceto na ngĩkĩambĩrĩria biacara o ũrĩa ndagĩkaga. Rĩu ũhikanĩirie kũrĩa? Hikanĩirie oro gũkũ. O gũkũ? Ĩĩ. Watigire wahikanĩria gũkũ ũgĩthiĩ? Nĩ ndahikanĩtie ngĩthiĩ. Mũtumia ũkũruta gĩkomba? Mũtumia ndiamũrutire gĩkomba. Mũtumia ndamuonete itanathiĩ. Na ndamuona itanathiĩ, koguo nĩ ndamũtigire. Amuonanĩire kũna mũtumia waku? Mũtumia wakwa tuonanĩire o Nyĩrĩ. Nĩkĩ ekaga? Mũtumia tuonanĩirie agĩthoma. Koguo nĩ ndagĩetereire arĩkie cukuru. Na agĩkĩrĩkia cukuru. Etagwo atĩa? Etagwo Esther Wambui Mũcoki. Rĩu watũraga hau ũguo hau cukuru-inĩ kana? Aca. Ndiatũraga hau cukuru-inĩ. Tondũ ũrĩa Hĩndĩ ĩyo warĩ gĩkomba? Niĩ ndiarĩ gĩkomba. We arĩ cukuru. Nawe warĩ? Na niĩ ndarĩ gĩkomba. Na arĩkia cukuru form 4 agĩũka agĩkĩngora Nairobi. Na tũgĩkĩanjia maica. Ũkĩmwĩra Nairobi ĩno nĩ yaku, ona gĩkomba yothe nĩ yaku. Mwĩna twana tũigana? Twĩna ciana 3. Nĩguo. Twĩna mũirĩtu wĩtagwo Gladys Wambui arĩ university. Na twĩna kijana ĩho arĩ kũrĩa standard 8 Rukenya. Na kamwana kanini. Rĩu rĩ twĩna thĩna mũno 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 wa mbeũ njĩthĩ, mũheshimiwa Ngure. Thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ nĩ gũcagũra wĩra na gũkorwo ũkĩgerekania na kuona indo cia baba wanyu nĩcio ciaku, maikarĩte mũciĩ matirenda kũruta wĩra. Thĩinĩ wa kaunti nyingĩ mũno mũno Mount Kenya region me thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia na kũnyua njohi, na tũgakĩoneka ta tũtangĩhota. Nĩ thĩna nĩkĩ wa mbeũ njĩthĩ? Thĩna wa mbeũ njĩthĩ, reke njuge kĩndũ kĩmwe kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo makĩnyua mũno, wa mbere nĩ kwaga wĩra. Wa mbere twaga wĩra, na wĩra wagĩrĩire gũkirĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo governor na president witũ Uhuru wa Kenyatta. Niĩ ũrĩa ndingĩũria, tondũ rĩu already nĩ makĩambĩrĩirie gũkĩnyua, twagĩrĩire tũthondeke rehabilitation nĩgetha andũ acio matwarwo kũu nĩguo mambe mahone. Mambe mahone. Koguo tũmĩke akorwo nĩ governor, niĩ ndingĩmũ request kahinda gaka ambe athondeke cukuru ya andũ acio nĩgetha Nyĩrĩ gũkorwo na cukuru free. Kwĩna thĩna wa Nyĩrĩ, kwĩna thĩna mũno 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 mũno, ona ita itũra rĩakwa rĩna thĩna mũno wa andũ acio maranyua njohi icio. Tũcarie cukuru ĩyo ya gũthomithia andũ acio nĩgetha matigane na njohi icio, nĩgetha mũndũ atigana na njohi tucoke amarĩkia gũtiga. Ona kũrĩa Rũraya nĩ kũrĩ cukuru icio, na mũndũ athiaga athiĩ cukuru, ningĩ arĩkia cukuru akagĩa na andũ marĩũkaga kũmũ visit every onakorwo nĩ wiki. Nĩguo. Matũmĩtwo kuma kũrĩa akorwo nĩ thibitarĩ, maroka kũmarora maica mao mahana atĩa. Nĩguo. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mheshimiwa Cyrus Ngure wa Rũngĩ Ward kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, na arathiĩ na mbere na gũkorwo agĩtwĩra mũtũrĩre-inĩ wake kũrĩa aumire o gĩkomba, na ndĩrenda gũkorwo ngĩũmĩrĩria jeshi yothe ĩkoragwo ĩ hawkers othe, na aramomĩrĩria kuma thoko ya gĩkomba, soko mjinga, kũrĩa guothe kwĩna thoko ciothe, andũ arĩa othe mena biacara ciao, anake anini na airĩtu anini, atĩ Ngai no amũhotanĩra angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩandandũra mbica yaku. Athire agĩthiĩ nginya agĩkama na agĩcokereria, na rĩu nĩ mheshimiwa wa Rũngĩ Ward, na nĩ egũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ kĩroto gĩake thĩinĩ wa ũtongoria nĩ kĩrĩkũ, na nĩ njũĩ nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩmũria kĩũria. Tũgĩcokereria ũhũre thimũ ũrie kĩũria, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na tũgĩtiriha, na nĩgetha ũmenye onawe Ngai nĩ akũigĩte, nĩ akũigĩire maũndũ manene. Reke tũkorwo tũkĩthiĩ mburĩki hanini, tũkorwo tũkĩhurũka, tũkunde gĩkombe kĩa maĩ, na nĩ tũgũcokereria na no tũgũtonga in Jesus name. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Mheshimiwa Cyrus Ngure wa Rũngĩ Ward kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na mũno mũno ikereka rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩa kũmĩrĩria andũ, kũhe andũ mwĩhoko, na nĩgetha mũndũ akamenya kũrĩa ũrĩa ũngĩ aumire na kũrĩa agereire, nĩgetha nawe ũkamenya atĩrĩrĩ, hau ũikarĩte ti kũhũrĩrwo hũrĩirwo mĩcumarĩ. Angĩkorwo nĩ athire agĩkama ng'ombe akiuma kũrĩa aumire, onawe no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũ na gũkorwo na mũtũrĩre wagĩrĩire, angĩkorwo nĩ ũgũkorwo na kĩroto na gũkorwo ũkĩrĩgĩrĩra maũndũ manene. Na ndĩrakwĩra ũkorwo ũkĩhũra thimũ na nĩgetha ũrie kĩũria, na nĩgetha akorwo agĩgũcokeria Mheshimiwa Ngure, na nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, kĩroto gĩake kĩgiĩ ũtongoria nĩ kĩrĩkũ. Rũngĩ Ward nĩkĩ ũramekĩra thaa ici? Rũngĩ Ward, reke njuge gavana twĩ nake nĩ tũgeretie gũteithia andũ a Rũgĩ. Wa mbere nĩ twakĩte bara kilomita 10. Twambĩrĩirio na bara ya kuma kũndũ gwĩtagwo Gĩthirũ, tũkauma Gĩthirũ tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Venandi, tũgaka kũndũ gwĩtagwo Mũcarage, nĩ tũraka nĩ twakĩte kũndũ gwĩta nĩ tũgwaka kũndũ gwĩtagwo wa Ng'ondu, kuma hau nĩ tũgwaka kũndũ gwĩtagwo Kang'ong'i, kuma hau nĩ tũgwaka kũndũ gwĩtagwo Gĩtũmbĩ, kuma hau nĩ tũgwĩka kũndũ gwĩtagwo Ngarũ, kuma hau nĩ tũgwaka kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri kũrĩa Kĩnũri, na kuma hau nĩ tũgwaka bara ĩngĩ ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karundu. Koguo twĩna bara igĩrĩ cia Karundu tũgwaka tũrĩkie. Thĩna wa andũ a Rũgĩ ũrĩa mũnene mũno mũno wa thaa ici nĩ ũrĩkũ? Thĩna wa andũ a Rũgĩ, reke njuge wa mbere no njũrie governor na Uhuru wa Kenyatta, tondũ andũ a gwitũ Nyĩrĩ na Mũkũrwe-inĩ, thĩinĩ wa Nyĩrĩ yothe, reke njuge ta Rũgĩ, andũ mateithagio nĩ kahũa. Nĩ ũrĩa ndingĩ request mũndũ ũgwĩtwo governor na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta nĩ macarie formula ya kahũa, onakorwo kahũa kagũragĩrwo handũ ha gakoragwo na cartel acio othe, kagũragĩrwo mĩciĩ. Kagũragĩrwo mĩciĩ. Mĩciĩ. Andũ arĩa marenda kahũa magĩragĩre arĩmi kwao. Magĩragĩrwo mũciĩ. Mũciĩ kahũa gatuĩke free market, atĩ mũndũ wothe no ende kũgũrĩra hau, na kũu nokuo kũngĩteithia andũ a Nyĩrĩ kana andũ othe arĩa makoragwo na kahũa. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩnene thĩinĩ wa kũnina cartels ici cia kahũa, macani? Ũkoraga mũrĩmi wa kahũa, mũrĩmi wa macani nowe mũhinyĩrĩrĩku mũno, na nĩ icio indo iria irauma ta no gold. Ta rĩu no ũngĩthiĩ rũraya, kahũa kana macani me goro mũno. No wone gĩkombe ta gĩkĩ gĩa kahũa kũndũ ta rũraya, gĩkombe ta gĩkĩ kĩrauma ciringi $5, na nĩwaigua gũkũ kahũa kagũragwo ciringi 30 kiro. Koguo no ũkona handũ hau he cartel, na cartel icio ciothe ikwenda na gũcinina nĩ kĩ? Nĩ kũgũrĩra kahũa Nĩ o kũgũrĩra kũrĩa kwĩ mũrĩmi, nĩ kũhe o harĩa mũciĩ. Watua kahũa gaku nĩ kagũrĩrwo hau, mũkarĩkania, wenda kwendia gaku raithi ũkendia. Na kuu no kuo tũngĩteithia andũ a gwitũ. Ta rĩu nĩ ndĩrakena mũno, na thaa ici ngakena mũno atĩ ngona andũ maragũrĩrwo ngandania o hau mũciĩ, ona kahũa nĩ gekwo oro ũguo. Tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa mũciĩ, ũrona mũndũ atua ngandania, atua ngandania kiro 5, agathiĩ akaheo ciringi 500. Koguo mũndũ ũcio nĩ ateithĩka. Koguo ona kahũa rĩ, gatiĩkwo oro ũguo. Mũrĩmi nĩ mũrĩmi. Mũrĩmi nĩ mũrĩmi, na nĩgetha tũinue mũrĩmi ũyũ rĩ, no twĩkĩre ũguo. Kwĩna mwĩhoko atĩ cartels ici cia kahũa na macani nĩ igathira? No ithire. Uhuru angĩrũgama ũmũthĩ ũyũ, tondũ nĩwe mũnene, auge cartel icio nĩ ciathira, mũrĩmi agũragĩrwo kahũa oro mũciĩ, ndĩrakwĩra cartel icio nĩ ciathira. Na ndĩna ma Uhuru wa Kenyatta no ahote gwĩka ũguo. Ta rĩu no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, bwana Mheshimiwa Ngure, we nĩ ũthiĩte rũraya, we no ũkorwo ũgĩ connect andũ thĩinĩ wa rũraya, tondũ nĩ ũkĩũĩ andũ na no nĩ ũĩ thoko. Nĩ gũkoragwo na leeway kana nĩ gũkoragwo na kanya ka mũtongoria gũthiĩ gwethera arĩmi ake? Ĩĩ, nĩ gakĩrĩ ho. Nũ ũgiragia? Okay. Reke njuge atĩrĩrĩ, cartel acio me hau gatagatĩ rĩ, tondũ nĩ mamenyaga kĩrĩa marĩaga rĩ, matingĩenda no ko kahũa nĩ gatuo free market, mũndũ wothe atĩ no ume rũraya no kĩagũrĩre kahũa o kũrĩa angĩenda rĩ, ũndũ ũcio no happen. Regulation iria irĩ ho rĩ, cininwo ciothe. Akorwo nĩ macani kana kahũa, gakagũrĩrwo ha? O mũciĩ. O mũciĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo no tũthiĩ wega na bũrũri no wagĩre. Nĩ maũndũ marĩkũ ta rĩu no tũthiĩte na kwĩna maũndũ marĩa ũhingĩtie, nĩ maũndũ marĩkũ ũkwenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahingĩria andũ a Rũgĩ ũkiuma Niĩ ũtongoria-inĩ wa nguma mĩaka ĩno 5, nĩ ngũhoya mũno maũndũ marĩa mothe nderĩire mũndũ wa Rũgĩ, nĩgetha make sure nĩ ndahingia. Na mũthĩna ũrĩa twĩnaguo mũno nĩ mabarabara. Barabara ciothe cia Rũgĩ, mĩaka ĩno 5 ngũtigĩrĩra ciothe nĩ ciĩka atĩa, nĩ twarĩkia gũciaka, gwĩkĩra maramu. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ mũrĩmi kũrĩa gwitũ, thĩna ũrĩa ũngĩ mũnene nĩ maĩ. Nĩ kũ make maĩ mũndũ wothe nĩ anyita maĩ na tũcarie maĩ ma irrigation, tondũ ũtarĩ na maĩ ma irrigation andũ matingĩonaga tũthũkũma, kona ka cabbage na hau, kona gĩtũngũrũ na hau, nĩgetha andũ acio a rũgĩ mahote Maĩ gũkorwo- mũgũcaria kũ? Maĩ, tondũ reke ngĩkwĩre, kũndũ ta Rũraya gũtirĩ itũra rĩtarĩ kĩndũ gĩtagwo reservoir. Reservoir nĩ dam. O gatũra o gatũra gũtirĩ gatarĩ dam. Ũngĩthiĩ Rũraya, gatũra gakwa getagwo Mĩhũtĩ, karĩ dam yako. Na gũkũ nakuo no tũhote, tondũ kwĩ njũĩ nyingĩ mũno. Nĩkĩ gĩtũgiriagia? Kĩrĩa gĩtũgiragia no resources. Tondũ resources irĩ na gavana, niĩ no njũrie akorwo nĩ mũkũrwe-inĩ gwitũ tũkagĩa na demu ta 10 kana 5 kana 20, nĩgetha ikahotithia andũ aya aitũ mahote gũkorwo na maĩ ma irrigation. Tondũ kũrĩa Rũraya gũtirĩ gatũra gatarĩ demu, na maĩ macio, reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Wangeci, maĩ macio, demu icio ciothe gũtirĩ maĩ mahũthagĩrwo, tondũ maĩ ma kũrĩa nĩ maingĩ biũ. Rĩu tũka save maĩ macio, nĩgetha ona rĩrĩa gwatuĩka nĩ dry season, ona maĩ macio no tũnyue. Ta rĩu ũguo kũrarĩte, maĩ macio no tũnyue. Kĩrĩa kĩgirĩtie maũndũ macio mothe gũkorwo makĩhanĩka, mũhecimiwa, ona nĩ tuma na rũgano rwa demu ũmũthĩ, na no corruption, na thĩna ũrĩa mũnene wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ungumania. Nĩ ungumania. Ungumania wĩna mwĩhoko no nĩkĩ kĩngĩkwo ungumania ũthire bũrũri-inĩ? Niĩ ũrĩa ndingĩ request ũhoro wa ungumania, na njoke o kũrĩa rĩngĩ Rũraya, tondũ niĩ nĩ nyendete thirikari ya kũrĩa, nĩ ĩrutaga wĩra wega mũno. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩnyitwo wĩna ungumania, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũ step down. Kĩndũ gĩa kerĩ, gũtirĩ handũ ũkandĩkwo thĩinĩ wa ũtũũro waku. Gũtirĩ handũ ũkaheo ona gaturwa ona kamwe. We ũhoro waku nĩ wathira. Na wa kerĩ, watuĩka nĩ wanyitwo, gũtirĩ anga kĩndũ kĩnini atĩ ũkũruta na hau, nĩ gũtwarwo thĩiniĩ na ũhoro waku ũkariganĩra. Nĩ ũkũririkana ta mũtumia wetagwo Martha Stone? Na nĩ mũndũ warĩ na mbeca nyingĩ mũno, na rĩrĩa onekire na ungumania, onake ndarũgamire, ahũrirwo thĩiniĩ mwaka mũgima. Gũkũ nĩkĩ kĩgiragia ũguo kũhanĩke? Tondũ rĩrĩ, niĩ ona niĩ hau nĩ ndigagwo, tondũ gũkũ tũtirĩ na kĩndũ justice ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ na nĩguo twagĩrĩire. Uhuru wa Kenyatta nĩ atũteithie na hau mũno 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 mũno, na ithuĩ andũ nĩ tũtige gũkorwo na ithuĩ tũrĩ andũ a ungumania. Ona wona mũndũ ũngĩ agĩka kaũndũ ta rĩu Rũraya, wĩ barabara ũngĩoneka ũgĩte kabotoro ka thonda na hau, mũndũ ũcio wĩ thutha waku ahũraga thimũ. Borithi. Kahũra borithi, ngari ng'ana yate mũkebe na hau. Reke tũtuĩke mũthigari wa ũrĩa ũngĩ. Wona mũndũ agĩka ũru, hũra borithi. No rĩu wakiuga ũhoro wa borithi, na nĩ ũrona mũndũ aragwĩtwo na ungumania na Akenya makamũcagũra agathiĩ wabici nene. Rĩu hau nĩho ndauga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ enyewe, ona ithuĩ no ithuĩ tũrĩ ona ungumania, tondũ tũtiratuĩka andũ open. Na gũtuĩka mũndũ open nĩ gũmenyerera atĩ onawe hau ũrĩ tuĩka mũthigari, nĩgetha wona mũndũ ena ungumania, ũka make sure nĩ wamũthitanga kũrĩa na ũkauga ũndũ ũrĩa areka. Ũngĩtuĩka President Uhuru Muigai wa Kenyatta thaa ici, mũhecimiwa rĩ, ũngĩka atĩa maũndũ megiĩ ungumania? Niĩ maũndũ megiĩ ungumania, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kwaria na mawatho macenjio. Woneka ũgĩka ungumania, reke tũkuohe life. Wambe wĩkĩre mũndũ woneka na ungumania wohwo life, o ta ũrĩa andũ a ndawa manyitwo kũndũ ta kũrĩa China na kũrĩa kũngĩ mohagwo life in life, life in prison. Reke gũtuĩke nĩgetha mũndũ atuĩke atĩ ndangĩthiĩ kũiya, agakorwo agĩtigĩra kũiya. Reke ĩkĩrwo na watho kwĩrwo atĩ woneka wĩkĩte ungumania na ũmenyeke biũ nĩ wĩkĩte ungumania, life in prison. Ndũkona maũndũ macio Nĩkĩ rĩngĩ. kĩgiragĩrĩria gũthiĩ ũguo? Nĩ mawatho, tondũ watho ũrĩa tũgĩkĩrĩte rĩ, Nĩ nĩ wambirie mũregeru. ũcenjio, nĩ wambirie ũcenjio. Wona wacenjio rĩ, rĩu no rĩu no no Koguo nĩ ũkwenda twĩke referendum? Niĩ no nyende ĩkwo, nĩgetha tũmawatho tũrĩa twĩho tũtarĩ twega rĩ, tũcenjio, yes. Nĩ mawatho ta marĩkũ ũngĩenda makoragwo magĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa hĩndĩ ĩno angĩkorwo nĩ gũkorwo na referendum? Ta macio ma ungumania rĩ, macio nĩ mambe marorwo mũno, nĩgetha hekĩrwo kaũndũ harĩa ti gũtuĩkage atĩ mũndũ wa kũiya ngũkũ no arohwo mĩeri mĩaka ta 5, na mũndũ wa kũiya mbeca, mirioni cia mbeca rĩ, arohwo, ona arohwo kĩoho kĩa Arĩ nja. O gũkũ agĩtũruma. Agĩtũruma. Nĩwe wa mbere gũkũ. Nĩguo. Koguo nĩ tũkwenda tũtuĩke andũ maratuĩka athigari ya ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Thengio muno. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Cyrus Ngure, mheshimiwa wa kũrĩa Rũngĩ Ward. Nĩ njũĩ kwĩna ndũmĩrĩri, tondũ nĩ gũtiriha tũrathiĩ na mbere na gũtirihana, nĩgetha ngorwo ngĩoya ndũmĩrĩri igĩrĩ kana ithatũ cia andũ arĩa makoretwo makĩandĩka. Ndiũĩ ka kũrĩ na andũ mararia, na nĩ ndĩrenda gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Mheshimiwa, nĩ ngatho mũno. Ndĩrenda ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico kũrĩ Akenya na kũrĩ andũ a Rũgĩ. Reke njuge andũ a Kenya, ngwĩciria niĩ kĩrĩa ndingiuga nĩ kũmũmĩrĩria na tuge akorwo constitution nĩ ĩgũcenjio, tugerie kũrora mawatho marĩa twagĩrĩire gwĩkĩra nĩgetha tũhote gũtũma bũrũri witũ ũhote gũkorwo ũkĩrũgamia ũtarĩ na ungumania. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wa andũ a Rũgĩ. Andũ a Rũgĩ ngũmera mũtikamake, ndĩmwĩre atĩ wĩra nĩ tũkũruta, na mĩaka ĩno 5 mwathurire nĩ tũkũruta o wĩra to make sure. Na njoke ndĩmũririkanie na njĩre nginya Wangeci wĩ haha, itũra rĩakwa no rĩo rĩ tĩri ũrĩa ũgĩragwo wa ceramic, ũrĩa ũthondekaga tairo. Na nĩ ngũhoya korwo andũ Kenya yothe harĩa marĩ maigue mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra, nĩ twekĩrire Uhuru, Uhuru ya market, mũndũ oke no oke agũre. Koguo ũcio nĩ nguga mũndũ wothe ũngĩenda gũka kũgũra no oke agũre. No igoti akũrĩha harĩa tũrĩhaga gwa kanjũ, ũgũre tĩri waku. Njoke ndĩmwĩre andũ a Rũgĩ mũtikamake, tũgũthondeka mabarabara mothe, street light nĩ twĩkĩrĩte taũni ciothe, no gataũni kamwe gatigarĩte wacee, na kau nako nĩ tũgwĩkĩra. Thengio mũno. Reke ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ kana ithatũ ngũthomerera nĩgetha tũrĩkie. Karo Gĩthĩnji aramwĩra wĩ mwega. Jane Wambui akiuga nĩ tũkwendete mũno mheshimiwa, nĩ thengio nĩ kwĩnyihia. Karo Gĩthĩnji akauga atĩrĩrĩ, mwĩre nĩ tũrenda kũmuona, nĩ tũĩ nĩ atũteithagĩrĩria ona thĩinĩ wa occasion, no nĩ tũrenda tũmuonage thĩinĩ wa magongona maitũ. Mundu gwitwo Karo Githinji. Kevin Costa akiuga pamoja. Paul Mushiri akiuga, mheshimiwa, umetoka mbali, Mungu anakupenda. Muthe co-founder, twi hamwe muno Githurai 45 Business Community, uko sawa. Mugo Joseph akiuga MCA wi murathime. Mugo Joseph Githumu na Ndirangu kukamua ng'ombe America, mundu umaga kuraya. Mihari Wazima akiuga nĩ atũmĩrĩria mũno, Ngai wa muoyo amũrathime. Kĩroto gĩaku kĩa ũtongoria nĩ kĩ? Nĩ ũrenda gũtuĩka gavana? Ndingĩamba kuga, no Ngai anjĩta rĩ, nĩ ndĩthiĩ. Nĩ ũgoka gũtwĩra. No thaa ici rĩ, reke njuge nũgamĩre oro hau, tũrĩkie mĩaka 5. Ngai rĩrĩa kanjĩta hau rĩ, nĩ ngoka. Thengio mheshimiwa, Ngai wa Thengio muoyo mũno. kũrathime mũno. Nĩ Thengio thengio nĩ mũno. ũndũ wa gũka na kũũmĩrĩria andũ mũno mũno makĩria. Ũtindie thayũ, na wacoka rũngĩ ũmageithie. Okay, thank you. Thank you. Thank you mwĩrori wa